Gakurinu ni imwe ya ndini iria ciũĩkaine gwĩka maũndũ na ũbacĩrĩri mũnene na ũtiganu makĩringithanio na ndini iria ingĩ. Mbete kuma mahinda ma hau kabere ikoragwo arĩ rũri rwa mũndũ nĩahikanĩtie kana kũhika, no kũrĩ akurinu rũri rwa Mbete rwarĩ gacuka karĩa gekagĩrwo nĩ atumia. Ũrĩ kuona mutumia kana mũirĩtu wa ndini ya Gakurinu ekĩrĩte gacuka gaka nĩ kĩonereria atĩ ũyũ nĩ mutumia wene na nĩekĩte ũhiki mũtheru, ta ũrĩa Bishop Simon Kĩratwara tũtarĩria ũrĩa mũhiki ekagĩrwo gacuka gaka. Igongona rĩa ũhiki rĩthiaga kanitha-inĩ ici ingĩ, gũtirĩ handũ ona thĩinĩ wa nyũmba cia Gakurinu makoragwo matete ikinya, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mohithanio harĩa na mahoerwo na marĩa mĩhĩtwa-rĩ, nĩ makĩũragio ũhoro wa kĩrĩa kĩngĩ menakĩo makaruta icũhĩ. Cigagĩrĩrwo maandĩko-inĩ na cigagĩrĩrwo rĩngĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na ũkaigua nĩ ciarathimwo. Naguo hĩndĩ ĩyo gwakinya-rĩ, gacuka nĩ gakoragwo gatũmĩtwo nĩ arĩa mekĩraga nginya ũmũthĩ. Gacuka kau nĩko kaneagwo mũtungatĩri, tũgũkĩhoera. Gacoka gakaneo mwanake agekĩra mũirĩtu wake. Hihi gacuka gaka gatumagwo nĩ kana no mũndũ oro wothe? Gatumagwo nĩ bundi wa kawaida, bundi wa kawaida, ugacoka ugathi nako kĩgongona-inĩ. Rĩu ũtarĩ ũrekĩrwo-rĩ, gakarutĩrwo igongona nĩ mũthĩnjĩri. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgũra gacuka nduka-inĩ na wĩkĩre. Karica ndũĩ nĩ ũgũkaiga thĩ na ũgũre kangĩ. Ũguo atwarwo he mũtungatĩri karathimwo. Kuona gaka nĩko karĩ rũri rwa Mbete kũrĩ atumia, arũme mekagĩra kĩ? Niĩ ndekĩrwo gacuka, mũthuri wakwa ndarĩ kĩndũ ekĩrirwo. Kũndũ kũingĩ ona kũrĩa tũbuti twanatherio, ndirĩ ndona mũtumia ũrekĩra mũthuri kabuti. Ndĩgatherio, mũthuri no kabuti egwĩkĩra. Na mũtumia angĩarutire gacuka kau? Ũcio warĩ thĩna na mehia manene, tondũ ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kũbunja kĩhiko. Nĩ wĩkire ũhiki na nĩ wekĩrwo gacuka kau na kamaanisha wĩ mũtumia ũcoke ume ũtarĩ. Nĩ ũndũ ũkĩona nĩ thĩna mũnene. Na tondũ mahinda no mathiangu na maũndũ magacenjia, hihi ũndũire ũyũ nĩ ũcenjetie? Maandĩko-inĩ nĩ tũthomaga ũhoro wa Harũni nĩekĩrĩtwo kĩ? Nĩekĩrĩtwo gacuka. Onokorwo Harũni akĩrĩ mũthuri-rĩ na niĩ ndĩ mũtumia-rĩ, nona hĩndĩ ĩrĩa mwahikania mũthuri na mũtumia, hatikoragwo rĩu mũthuri na mũtumia, hakoragwo hatuĩka kĩndũ kĩmwe. Githĩ ndũgĩkĩranagwo kĩndũ gĩa kũririkanania wĩ toro, wĩ wĩra-inĩ, wĩ mũthenya-inĩ? Rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmire twĩkĩrane gĩcũhĩ. Na to ũrĩa mũndũ atagĩrĩirwo nĩ kũruta gĩcũhĩ, noguo mũtumia wa ndini ĩno ya Akurinu matagĩrĩirwo nĩ kũruta rũri rwao rwa gĩcũhĩ. Ta ũrĩa ndini cingĩ ciĩkagĩra gĩcũhĩ kĩrĩ rũri rwa Mbete, noguo Akurinu amwe na amwe mekagĩra gacuka karĩ rũri rwao rwa Mbete. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.